Inya hadete kana de kamera goire ne mogoko ne kwa Moroto FM mugabo wa ma WCW edition ari Wednesday ya tariki 27 mwezi wa kenda mwaka wa 2023. Karibu sana thine wa githa ya kiki na keke. Karibu sana tukega kege hari ahothe ore we mwega wa matha mwathani agosho tumukumie Yesu Kristo. Thank you so much na karibu thine wa githa ya kiki na keke ne kio kiu mwega Jagirita garro hamwe. Yes. Yureka goko. Gacoka ngahora ta igutue. Mbeca ni ciathira. Bona njukite guku. So iroragite guka ni gutonga. Ndakwirire atiriri. Ingiona mundu kundumira 400. Ciringi 400. Ona wira ndingioka. Ndingioka wira. Uratumirwo. Muthuri orogamete gwa wihandite. Wihandite wega muno. Muthuri. Muthuri Karinga. Okono cio ni muthuri. Wetagwo Maina 2 Bros. Mwedia wa Sikrabu meto. Ciuma kundu gwitagwo Gacoco Kigumo. Aradumira ciringi 400. Wait. Yes. Aradumira ciringi 400 ri. Ndari gwatiriri. Niki ndagira. Nairobi. Ndi hinya indo ici ciathira njeke atia. Ucoke wira. Njoke wira-ini. Ndirahinya. Datia ciringi 150. That was yesterday. Ugitumirwo ciringi 400. Ni Maina 2 Bros. Maina 2 Bros. So irorati dio gikate. Da hudhirire 250. 250. Weka atia. 250. To do what? Hale adika dhoboro. Dhoboro. Kumushamukithia mitwe. Kumuteithia gucamukia mitwe ya ng'ombe. Arafu ya mburi. Ayurakire aga guteithia. Ya mathagiro. Ito hathi hau ndiragithie. Andika. Mithagiro. Na mitwe. Kumushamukithia. Gucamukia. Aya, ndacoka ndamuteithia gutundira. Gutundira mitura. Aya, mutuze gutinangia tumatumbo, andika gutinangia tumatumbo. Kamuya tutundeire. Ambira gutinangia tumatumbo. Tumatumbo guo. Aya. Gutinangia wariungu. Niguo tutundire. Gutinangia mukamo. Gutinangia uguo. Guthie. Ohana misidimit. Hana mahada misidimit. Gutinangia gitunguru. Mikamo. Ayo ni koya mikamo ya ng'ombe. Tinangia. Pieces. Alafu roho ya gitunguru. Aya. Andika nugu. Ndiragatinangia. Rugaga nginya nugu. Getagwo kanugu. Gafirifiri. Ni kanugu. Tona mundu agitia mutu auga atiriri. We na nugu akiroi na nugu. Gwendo tari na nugu totiguo. Metura ti othe twikiraga nugu. Twikiraga kamwe. Gatinangia. Andika kanugu. Tondu wega wa kanugu ona ta firifiri no ngindungu. Gakari. Gokire Saturday. Kanugu. Gokire Saturday. Na mundu wetagwo Kacuki Mboya. Kacuki Mboya ni arehaga firifiri na kuya kanugu. Nowe muhandi. Nowe handaga. Ahandaga hana atia. Niguo karore gukira firifiri cingi. Kahanda kuma gatagate wa thaa 6 cia utuku na thaa 7 cia utuku. Niguo kahandaga. Kacuki Mboya. Uhandaga ukinegenaga. No koragwo mugunda wiika. Gutari ciana kana kikana. Ukeriria firifiri. No koragwo wi ndithi. Ndukoragwo na kindu. No. Kendaga nui. Reke ngwire. Venga, doy vengo. Kendaga nui kapiripiri kau. Na kendaga riri. Ti ati gakoragwo etubego tweika.
gako kaniaritio gakomithio kare oguo no oguo utinangagio gatare gatinangie no ni koma koguo kihanda ri uri hihinya kanyamu kau uguo biribiri gakamumuthuka mbegu gaiteka gakamumuthuka no kamira kamumuthuka tani we kiria we empty handed ndio yonaki negua henda karona gapio Menegua karora pio ri karora pio kugira turanga tuothe ri kamoira omumutho lete oguo wakorotithia iniuru Othikararia karibu sana thiini wa githage kiki na kekere kegonyiti ogani nie njitagwo keiki wa karesha na ndi chonjo mwana waku hana atia kuma itigana muthenya wa ira wokira thayo na nie rokire kumatha na rikoro wacimatha ucione waciona iromie moko na ciaromia moko ngai aguteithie guciramata na githage kiki na keke ni githa gia kenga yes tucoke nugu-ini now nona uria ndakura kairwo kuhandu kamira umumuthurete oguo ri niguo kaingire haria kamutaro karia wenjete to ciendaga turaini ukahinya ugakamumuthuka kaitega no kamira umumuthurete tha icio nduri kindu we empty handed nona na ni thaa thita cio tuko riu ni kindu thaa thita na kuota ugakorotithia haha iniuru-ini thaki thaa thita cio tuko na ne o gabiribiri rita riako muthikiriria ndaramenya ni hororota inioro kwandwa no twe hara inioro riri gwandwe hara inioro riri muthikiriria wewe ciria ni inioro tauti inioro tauti oguo ni ende studio ni nie joeti inioro we ndo huti inioro kora nege siringira uga geciri oga biribiri okoya okotithia inioro ugacoka riu ona kamira u ndogoita hau te kurekia ndukuhinya uga te citike hau mbegu icio aca no tithia iniuru ucoka ukanyuguta iguru ukauga haria surue ka iguru haria koguo nawe kungeigua inegene thaa mugwanja usiku nukumenya kiria kirahanda haria surue hadi katikati haria surue hadi katikati maita maigana tatu o kapiripiri haria surue ndogirwo kwanda piripiri kirete 10 hadi katikati na ugakigwa uguo ugakanyita konereria wakahitha njegeke wakaingira ha njegeke-ini ri wakarekia ri ithe gatire ugakoya heu ndo ukakabira mbeu icio igakatia igaiteka ndukambe guthika ukikenda nyamu yaku biribiri kauma indu riu kabiribiri kau kangi na kotaguo haria surue hadi katikati haria surue hadi katikati ukoya guoko oya guoko oguo ri ugakahitha njegeke ugacoka ugakarekia oguo ndukuya guoko iguru oya guoko iguru gakagwa koguo ona ukioya guoko iguru ri no make sure haria urahanda ni ha guoko ri no nginya ukorwo gucomokete ri mwena-ini ile guoko utire mwena niguo weka guoko oguo kagwe handu hariku ndui nduranyita piripiri yo ona treu tiga we ona ngoma ndangire atwiri tigari we ni kurura nginya saitani ucio angerugirwo auga ngai nginya saitani ucio ni akanogo kau koko na nikio karumirwo ni andu a mbere no maugire kanogo maru mari a mbere hau no hageteirwo kano ndo acio ni kindu kingi agatinangirio muthungu na muthungu nginya ndo gikuyu agitinangirio agikirwo kanyamu-ini karenda gatora thungu ni mendete kabiribiri akiruma hindu aragia githungu agaikia kanua akirumania na kanyamu akiuga kanogo na ndo gikuyu hau no hagatuĩkĩire kanũgũ no ngĩkaigua nĩ karahandwo ndũkanakuhĩrĩrie mũgũnda ũrĩkũ nĩ mũgũnda ũcio tondũ nĩ ũgũtigĩrwo kĩrumi tondũ kĩwatho njaga ndwagĩrĩirwo kuonaga njaga ovyo
Regejo. Atona njaga cuthiriria no kuwa na njaga Ajoigwa gogo ngakaigwa ukihitokana nikio maragi uguo ukihitokana kuo githina kuo kuhandagwo Uigwa mundu rauga hale suruwe hati katikati komathi frat moyo marore nathi nginya ririkia to no maita 10 tondu wagirwo kuhanda to firifito igana to firifito 10 Ndizo regwa gweta riu auga no igwa gwe kundu kurahurwo hi akihuraga hi akuga habna Ndagithia kihuraga hi akuga habna Edu ndio no ukire Kana professor. Yes. Umuthi no nginya tugutungate we muthikiri wa Muoroto FM. Ndona mugeithia. Na kumunyita ogeni. Muthikiriria. Na muthikiria firifiri no igua ria hana njoke njenjie kumugeithia. Ningio na irare. No ni uramugeithia. Ndirakugeithiria we muthikiria haria hothe ndirakugeithiria. No ndo wake urarugamire. Riu hatira ndo urarugamire. Koguo ri tukiumira niguo kunyitithania caira nacio muthi. Kwa muthikiria haria ari menya fata ndo menya twe kwa Muoroto FM. Na ngacokeria ngatho ni kwa guthi kundu kungi. Ogoka handu hariku. Koguo fata ni ngatho. Ngeithire. Ngeithia botige nacio. No fata ni nga. Ngeithi coro. Ngeithi kwanja hau ha. No igua rari ari muthikiria we. No igua na we muru. Ngaru ya junior ri. Ni aina murata. Mo wana ku. Ngaru ya junior wako. Mwa Kathiani. Kathiani ni Machakos. Akiura de kumutiga. Mathi makahande eri. Firifiri. No. Kathiani. Makahande kanugu. Wetiwa wake ajiriirie. Riu Ngaru ya junior ri. Murato uyu wake ni wa muhirigo riku. No wana ku. Ni wa Sara kana ni ya Ifuna ni Adamu. No Adamu. Ni Adamu. Akimera magitoka muteithia kuhanda no Ngaru ya ndakimenya ora kahandagwo uri akihariria kuhanda tondu ni oi agisia Ngaru ya ndoi no uri akihariria kuhanda akamba kuruta nguo akigamba hari surui ya Ngaru ya onire uri agwaikara ri arugamiria maragwa akiriire ria Athire tuko mugima. Agerete kakuzi. Athire kiuga gatia. Maina kana matikaina. Agerete ria. Yes. Atukiria kwa mataburo hanini tondea tutudi na mishie. Yes. Mishie timehole ru. Ndeke twambe tondeke mishie tondu mishie nayo tungirekereria mishie ri. Na no igwa gukirwa atiriri. Bururi niguo korwo githii na mbere. Ona kanitha guthii na mbere, ona the othe githii na mbere. Mbere ni haria muciini. Haria muciini hangiagira ri. Kuko gukorwo gwikwega. Macoka makagia na munyaka the othe ina munyaka tondu gutire mundu utateithika. Oria professor nio hashtag ya turahuthira. Yes. Oria professor. Ndio kana guku. Na professor ni kihejo. Mwenyewe. Yes. Turambirira mundu witagwo Lea kuma kundu gwitagwo Ndia. Lea kuma Ndia. Arauga wakarindi. Yes. Geithiria professor. Ni ageithika haha. No mwire ni atuteithagia muno. Agacoka agathie kiuria-ini giake. Yes. Wakarindi ta njuriria professor. Muthuri wakwa ne munyui fio wa njohi. Muthuri wakwa ne munyui fio wa njohi. Agiaga kunywa njohi akeinuka muthenya ucio ndakomaga ni kwaga toro. Anita? Yes. Agiaga kunywa njohi akeinuka muthenya ucio ndakomaga ni kwaga toro. Agireirwo gwika atia professor? Agirirwo wetha wira wa night shift kana wira wa utuku to ndarakoma. Koguo handu ha guikara gofua akorwo akiruta wira. Tondu ndarona toro handu ha guikara uguo mboekete ri etha wira wa night shift night shift Night shift. Koguo
Aikoro uikarete oguo uriri na ndrakoma ugekara thi ukegarura ni mathaa urate koguo agirwo gikatia wethe wira wa night shift koguo mathaa matikura ukorwo ukiruta wira tondu ndrakoma mathaa mau ri ugerie guteithia bururi na gwetha wira ungi na wona kiria kiu ni kiega thiini wa night shift tuna kirateithia tuna kateithia kinya mundu ungi ta ucio akiri andu ingi matonaga toro magite njohi onau Jackson na ngacira andu angi ngucia muthikiria ni oi ona ungethi tura ria ku kana andu aria angi moina nao kana mutaraithia niwe mundu utonaga toro agite kumikunda koguo maheo night shift wagweta u Jackson na ungi ndemugote kana ndige ngetiga nao niguo mutigatuike ndu wa wira akuo ni undu wa wira wao koguo methe wira wana shift ha maraga toro ri makoma gikuria bururi Kimotho ndo gwetagwo Nyeri Kimotho nawe oka Good morning professor. Yes. My father na mother-in-law nimbokire kuria njikaraga na mutumia tauni mieri iri mithiru. Wanyita. Good morning professor. My father na mother-in-law nimokire kuria njikaraga na mutumia wakwa tauni mieri iri mithiru. Yes. Mokari matigire mucii gutare mundu tiga o muiretu wa wira. Yes. Waigua? Yes. Jagireirwo gwika atia professor. Koguo mokire makiuma kuria Makiuma gicagi magiuka kuria Kimotho aikaraga na mutumia wake tauni na riu ni maikarite mieri iri. No kuria gicagi maumire ri matigeire mucii o muiretu wa wira. Riu Kimotho aroria atiriri jagireirwo ni gwika atia professor. magirwo ni gucenjania aya mauma guku maumire gicagi magioka guku na waya magirwo kuma guku Kimotho na andu ake mathie gicagi Matigire aya maikare tauni na Kimotho maikare kuria matigire ciari tauni. matigire aciari tauni tondu aciari ni maroneka ni marenda gukorwo me tauni na kuo niguo kuria mucii gutigathuke Kimotho na muka mathie tauni mathie kuria gicagi na ciana cia Ora mundu ungi mwe omwe eni kiuria giguteithia andu aingi Damarize kundu gwetagwo Mulolongo. Damarisi mwena wa Mulolongo ndakuna kuria Mulolongo ne thiete Mulolongo ginya kundu gwetagwo EPZ mwena ucio na Mulolongo ahetoka hanini ri no ho guthie ukore kundu gwetagwo Makina River na Gitengera na no thio harukite guthie ginya Sultan Hamudu riu ahetoka ha Mulolongo ni mwena ucio bara ya guthina Mombasa kou nakuo kwena mathina. Yes. Wakarede tajuriria professor. Yes. Muthuri wakwa aingiraga nyumba thaa ithatu cia utuku. Yes. Ona ningiraga tene. Muthuri wakwa aingiraga nyumba thaa ithatu cia utuku. Yes, ucio ni muthuri kwanja bata muno. Very good. Niragaria kuinuka tene. Uthikinya gwikinya ati muthuri ucio aingiraga thaa cigana. Aingiraga nyumba thaa ithatu cia utuku. Na ndanauga thaa inya. Auga thaa cigana. Thaa ithatu cia utuku. Ndanauga thaa igiri. Auga thaa cigana. Ithatu cia utuku. Muthuri ucio ndena bata na mucii. Akire mwega. Ni waigua. Aingira nyumba thaa ithatu cia utuku. Atigaga thimu yake nja. Akamioya rucini agithie wira. Atiriri. Now, muthuri ucio wauga aingiraga nyumba thaa ithatu cia utuku no aingira nyumba agatiga ki atigaga thimu yake nja akamioya o rucio rucini agithie wira. Yes. Okay. Uhoro uyu ri uronania atia professor. Uhoro ucio uronania kwao gutire meici. Why? Tikundu kuingi ongetiga thimu nja no kamikora weriria watigite thimu njari no amikorire aca ni iagwo no uyu atigaga thimu nja akamioya thaa ita cia utuku thaa itatu cia utuku rucio agithie akamioya kundu kuu gecie na hakiri ciaku ri kwina meici no aroria kiuria kihana atia riu bururi kwagira ndaga kuingira na thimu nyumba 10 maundu mothe ni marore wega nyumba nikuo kwina meici diki minister wa kiria ni ati itura ria Mulolongo ni rore wega biu nyumba ri ati gutire mundu nyumba nikuo kwina muici no na tiganja
Nĩ aiywo. Korwo nyũmba kuma na ũgitĩri rĩ. Angĩingĩra na kũ? Nyũmba. Yale professor. Egwire. Na kuna mathĩna mangĩ macokanĩrĩrio. Ona to ũguo tu. Nĩ ngadira namo. Ko hena mathĩna mangĩ macokanĩrio nĩ ngadira namo nginya kũrĩa ofici-inĩ gwakwa. KICC. KICC. Underground. Yeah, underground. Nĩguo koragwo.